Gũkũ nĩ thoko ya Gĩthũrai 45, mathaa maya nĩ ma ũtukũ na njũkĩte gwethana na arĩa magĩte guoya wa gwĩtũma na kũgeria kĩwonjoria tondũ ĩno nĩ tabarĩra ya Kenyũ na Kenyũ. Haha marĩtwa makwa njĩtagwo Damaris Njeri na ndĩ mũikari wa Gĩthũrai, ndĩ mũbiacara wa Gĩthũrai. Ndĩkĩrĩ o mũkũrũ tondũ ndĩna mĩaka 52 na ndĩna ciana ndĩrakĩrera na nĩkĩo ngoretwo ndĩ thoko ĩno. Haha rĩu tumagĩra ũrĩa andũ ũrĩona nĩ marathira nĩ ũgũkinyia nginya thaa inya wone kana nĩ ũkuona kĩndũ. Ĩ hihi Damaris arutaga kũ nyeni ici mĩthemba ya thibinanji, thũkũma na terere atanacirehe gũkũ thoko-inĩ? Nyeni ici tũgũraga mĩgũnda koguo tũthiaga kũrĩa tũgĩraga nĩgetha ũrehe thoko, koguo niĩ ta niĩ ngĩraga mwena wa Kĩambu na kũu gwĩtagwo Ngomongo ngarehe thoko. Koguo ti kũrĩma tũrĩ a biacara koguo nĩ gũcigĩra kũrĩ arĩmi tũkarehe thoko. Igũrũ rĩa ũguo, Damaris nĩ aratũtarĩria mathabu make ũrĩa makoragwo matariĩ thũgũrĩ-inĩ ya nyeni. Nĩ ũgũkua kiro twendi ũkore wona 300 na 300 maũndũ noguo me igũrũ, nyũmba ĩ hau, cukuru ĩ hau, kũrĩa kwĩ hau, maũndũ mothe marĩ ha? Marĩ hau. Na tondũ gũtirĩ biacara ĩtarĩ mathĩna maguo-rĩ, hathara ya wendia wa nyeni nĩ ĩrĩkũ? Makĩria nginya gwa kwenderia no thĩna tondũ andũ othe twaumĩrire bara nĩ tondũ thoko tũtirĩ. Thoko twetagĩrĩra tũheo na tũtionaga thoko. Kwoguo andũ othe tũkoragwo gũkũ bara o mũndũ eyethagĩra ũteithio wake gũkũ bara na no ngorwo na nyumĩrire haha ndĩna makĩria ya mathaa merĩ na ndirĩ ndĩrendia ona ikũmi tondũ tũrĩ aingĩ na nginya andũ mbeca gũtirĩ. Mũndũ ũragũraga nyeni cia 50 ũmũthĩ aragũra cia kĩbaũ. Kwoguo no ũgũre nyeni ũke ũte tondũ nĩ ma nginya arĩi gũtirĩ. Kwoguo haha nĩ Ngai arutaga wĩra wake ũkona nĩ wendia. Waga kwendia rũciũ ũgakĩrokera wone kana nĩ ũkwendia. Ona thengia mathĩna marĩa Damaris atũnganaga namo mĩethere-inĩ yake ya o mũthenya, aranjĩra nĩ harĩ bata mũndũ kwaga gũkua ngoro rĩrĩa arĩ mathĩra-inĩ itiganĩte ona kĩrĩ kĩnini gũkĩra merirĩria ma mũndũ tondũ kenyũ na kenyũ cianagĩra nda. Wanjirũ Meta wa Alhakim, Inooro TV.